wa Inoro TV. Nĩ mũthenya wa gatano, mũthenya wa Friday, kũrĩa gwitũ tugaga wetano. Tũgĩtiriha kiumia mũthenya wa mũthenya tũkĩambia na kiugo kĩa mwathani Aroma cigana? Aroma 12 kamũhari ka 2. Aroma 12 kamũhari ka 2 rauga tigagai gwĩkaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ, rekei Ngai agarũre mwĩcirĩrie wanyu nĩgetha mũhotage kũmenya wendi wake, nĩguo mũhotage gũkũũrana maũndũ marĩa mega marĩa mamũkenagia na maũndũ makinyanĩru. Aroma 12:2 ĩroiga tigagai gwĩkaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ, rekei Ngai agarũre mwĩcirĩrie wanyu nĩgetha mũhotage kũmenya wendi wake, nĩguo mũhotage gũkũũrana maũndũ marĩa mega marĩa mamũkenagia na marĩa makinyanĩru. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna arutani haha. Tũgacokereria ũndũire mũrata wakwa Mike agĩũka. O harĩa mwatigire mwandĩke tũnũti hau harĩa agacokera rĩu mũgĩthiĩ na mbere. Na itanakĩnyita ũgeni ageni akwa rĩ, reke nyambe recognize mũrata wakwa na nĩ mwarimũ wakwa. Nĩ nyonaga andũ morio wathomithirio no ngona magĩstruggle. Rĩu niĩ he mwarimũ wathomithirie mathabu wĩtagwo mwarimũ Mbogo wa Gĩthu kũrĩa Darasha Boys. Na pole sana nĩ matigĩtwo nĩ nyina, nga ciana ngakĩgeria gũgĩkinyia Esther Muthoni Gĩthu. Tũgakĩmuta rũciũ Mary Immaculate Hospital Muiga kuma thaa igĩrĩ ũguo na nuthu. Coke tũthiĩ tũkamũthike kũrĩa mathiko kanitha-inĩ wa church, PCA Church kũrĩa Macedonia, mũthenya wa rũciũ. Tũcoke tũkĩmũtware hau Njogu-inĩ watuka thaa 4. Pole sana family aka 40 othe nĩ arata akwa mũno. Esther Muthoni Gĩthu arekĩtie kũhurũka, pole sana. Mbogo Gĩthu nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ your mom Esther Muthoni Gĩthu. Arĩ na makĩria ma mĩaka I think 80, mũndũ aciarĩtwo 1935 rĩ, na mĩaka kena 85? 80 actually. Yes, so pole sana, na tũgagĩtongorio nĩ Reverend Muriungi Kabengi, nĩwe mũtungatĩri wa kũrĩa Charity. Mwarimu ũcio ndamũ-recognize nĩguo ndĩmũnyite ũgeni, tondũ rĩrĩ angĩokire wa weekend rĩ atũheaga mathabu 200 na 300, wanyita tũgakĩiya naĩ tũkauga we wĩke maya ĩ na niĩ njĩke maya mangĩ, tũgacoka tũiyĩre agoka ndagũtinda akĩrora kana nĩ twĩkĩte. No mũthenya wa kĩgeranio rĩ kĩarehwo ũguo rĩ, mwarimũ Mbogo wa Gĩthu augaga atĩrĩ, ndũĩ nĩwambaga kũhoya, akauga one for himself and God for us all. Atĩ ndamũheaga mathabu mwĩke, we nawe handũ ha gwĩka nĩ kũiyũra ũraiyagĩra nĩ haku mwande. Koguo we, koguo pole sana mũthuri ti Mbogo wa Gĩthu nĩ ndĩragũtigwo nĩ mama. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna arutani Professor Kabare wa Karanja kuma Jomo Kenyatta University, na tugaga gũkũ ũkĩmenye nĩ university na ti kwĩyugithia twĩyugithagia. Nĩ njĩraga Kamau wa Kang'ethe tũgekaga ũtuĩria Ũtuĩria. tũgĩũka rĩera-inĩ tũtikoneke ta tũrĩ andũ marakĩga nĩ ũndũ wa mĩaka. Ũngĩaga gwĩka ũtuĩria, ũcoke woneke ta ũgũkĩga, andũ mahota kuga nĩ senility. Rĩu koguo tũtikwenda maũndũ ta macio. Agĩthomithia Humanity and Social Sciences Jomo Kenyatta University. Professor, karibu sana. Asante sana. Ũrĩ oho mũndũ? Ndio kuo wega. Nĩkĩ mwaka ũyũ tuonanĩte kweri? Mwaka ũyũ anga ndũranyendaga mwena ũyũ. Nĩ Mace. No nĩ Mace. Nĩ Mace, Tuge nĩ nĩ Mace, Mace. ti. No nĩ akĩrĩga twarangĩtie nake rĩmwe thikũ ikaga kũnyitana wega. No ndiagĩkena, nĩ kahinda nĩ koneka. Njoke Karibu sana. tũciracie. Mwanake nĩ aranjĩra atĩ nĩ hĩndĩ mareka igeranio. Ĩĩ, Ũcio makambĩrĩria kuma next. Monday. Kuma Monday me raini ĩyo ya igeranio. Ĩĩ, na rĩu inegene rĩa funding model nĩ rĩahorerire. Rĩahorerire. University cia stabilize rĩ. Cirĩ o gacĩra ikũgeranga, tũtirĩ tũroima Arĩa mũthũngũ oigaga out of the woods, ithuĩ tũraimĩra. No mĩtaratara ĩkĩrĩ oho. Marathoma nĩ kũhoreru. Nĩ mekũgerio na magĩthiĩ itĩna rĩu rĩngĩ. Nĩ wetha ũkoragwo umĩte kũ? Niĩ ngũririkanagia kaingĩ Gatanga ĩ Mũrang'a. Kũu nĩkuo chairman wakwa umĩte, ũguo ngwendaga kuga. Ĩni Gatanga ya rũgongo. Ĩni ndĩtũkagĩra hake ngĩinũka. Nĩ mũthuri ũcio nĩ arũgamĩte mũkĩmũima kura. Rĩu ta rora kĩoneki gĩake, ta imagine Gatanga ĩgĩkinyĩte ha. Kĩu ndũkanjoke. I will withhold my comment. Ndĩgũcokia. Kĩu ndũgacokia. Nĩ wega tũgaikaraga tũkĩraga andũ. Ningĩ twĩna mũthuri ti Ndung'u wa Ngenye. Ndung'u wa Ngenye ndamenyire tene mũno akĩrũĩra ihoto cia arutani, ngwĩciria ngĩmũigua nĩ atuĩka CC kũrĩa gwa Kĩmemia Nyandarua. Ngĩcoka ngĩigua ningĩ anga nĩ mũrathoma na Zack. By the way, Zack yakwa yaga thimũ. Ndamenya nĩkĩ. Kamena Matiang'i. Mena Matiang'i ndĩramuonete agĩtũnga Matiang'i na no wega. Ndũkĩoya thimũ, Thimũ kĩndũ mũndũ nĩ ngũmũririkania nĩ tũkuonana nake. Ũmwĩre ndĩ kahiga komũ gakũrũ mũno. Gakũrũ na gatitagararagwo nĩ maĩ. Ndũgũ wa Ngenye nĩ wakiri na ningĩ nĩ mũrutani, nĩ wakigwa nĩ university. Karibu sana wa Ngenye. Thengio mũno njamba ya ihũra, na ona ni nyambe heane rambirambi ciakwa kwĩ mwarimũ wakwa mwĩta Mbogo wa Gĩthu wa mathabu. Wamenya Koguo nĩ ndigiri yakwa ya mbere yarĩ ya mathabu wendu tondũ rĩu By the way, wathomete mathabu. nda ndigiri yakwa ya mbere yarĩ ya mathabu na chemistry. No ũcoka ũkawĩka wakiri wa Ngĩcoka ngĩtuĩka tondũ you know life evolves, kana mũtũrĩre nĩ ũthiaga ũgĩcenjagia kũringana na mahinda na mathaa. Ũguo nĩ njũĩ mathabu, what it contains, na nĩ nyendete mathabu mũno tondũ you know numbers don't lie. Ciaragia ma. Rĩu ngamũhe pole ciakwa na ngakiuga rĩu ningĩ tondũ tũkĩrĩ ũkuo twĩ wakiri na no tũratindĩka bũrũri ũyũ gũtetera andũ na gũtetera ihoto kinya cia arutani na sekta ya gĩthomo nĩ tũmĩnyitĩrĩire mũno. Ndĩrarĩ mũcemanio ũrarĩ haha KICC, conference ĩrĩa ĩrarĩ ho ya kũrora mĩtaratara ya gĩthomo gĩkĩ kĩa CBC ũrĩa kĩrarĩ ho, na tũragĩcira maũndũ maingĩ na nĩtũkũmarĩrĩria Nĩ mũthenya wauga wa ũmũthĩ. KICC? KICC. KICC. Okay, no rĩo kũrĩa Laikipia? Ndĩrĩ o kũrĩa ngiraũndi. Rũgiri nĩ warĩkire, by the way? Kĩ? Rũgiri, kwĩ rũgiri Rwakagwo rũrũ rwa kũrigĩrĩria njogu. Nĩ warĩkire? Nĩ rũtigĩtio hanini no rũrathiĩ na mbere rĩu, rũthiaga na financing na ũrĩa ĩrathiĩ na mbere, no nĩ njega tondũ nĩ ngũririkana twĩ na Waihũra ya witness twĩ harĩa Kangumo Mũhotetwo. Ĩĩ, ndona. He njogu ciaumaga. Mũhotetwo harĩa Mũhotetwo Boys? Harĩa Mũhotetwo Girls. O Mũhotetwo Girls. Gũtirĩ Mũhotetwo Boys, kwĩ Mũhotetwo Girls tondũ ĩno ĩngĩ nĩ Ngumo yarĩ ĩrĩkũ? Ngumo Boy nĩyo yarĩ Mũhotetwo Boys, ĩgĩcenjio ĩgĩtuĩka Yarũgamĩrĩirwo nĩ mũthuri wetagwo Kande. One exactly. Mwarimũ Kande. Exactly. Ah, ĩni. Nĩyo yarĩ Mũhotetwo Boys, no rĩu ĩgĩcenjia ĩgĩtwo Ngumo Boys, Ngumo Boys No Secondary. yarĩ Ngumo ĩgĩtuĩka Mũhotetwo? No, Mũhotetwo nĩ Girls. Ĩno nĩ Ngumo Boys, no nĩyo tene yetagwo Mũhotetwo Boys to cierĩ ci Mũhotetwo location. Yarĩ mixed, yarĩ ya airĩtu na anake hĩndĩ ĩyo? Nĩ rĩatuĩka airĩtu na anake, I think so, before nĩgetha ĩcoke evolve. Rĩu twĩ hau Mũhotetwo rĩ, he njogu ciaumaga mũtitũ wa Araria cigakĩra ũguo na nĩ ciũragaga ciana cigĩũka thukuru kĩroko. Ũguo the ring fencing kana kũiriga rũgiri rũu rwa thitima rĩ, nĩ rũteithagia nĩgetha gũtigakorwo twana tũnini tũgĩthiĩ cukuru rĩ, nĩ tũratakwo nĩ njogu na cioragaga, nĩ cikũraga ciana, nĩ cigũka ithũkangie makũmbĩ ma andũ igĩetha mbembe iria ciathandũrwo ciaigwo na makũnia, to gĩatobokagia mũniũrũ gĩgathogotha ikũnia gĩkanyuaga mbembe ta maĩ. So it's a very good initiative president arekire ya kuhakikisha atĩ nĩ kwairigwo kũndũ kũu na gũtindaga ndemo kinya harĩa mairũ 7 anytime kwĩna ikuũ, kinya harĩa Makenji ũgĩthi majani hau ũguo. Okay, na nĩ ndakĩona nake former governor Ndiritu wa Mũrĩithi nĩwe rĩu mũngania wa igoti. Nĩwe Sakayo. Na governor Ndiritu Mũrĩithi, nĩ ndagwetha ũke twarie. Tũtingĩaria ũtarĩ thĩinĩ wa thirikari na twage kwaria wĩ thĩinĩ wa thirikari. No nginyagia ũtwĩre ũrongania atĩa, taxation regime ĩrathiĩ atĩa, budget nĩ ĩra make sense kana ndĩra make sense, na ngwĩciria no tũkwende ũgĩũke thĩinĩ wa university. President aratwĩrire tũtigagĩcoke kũmwĩta Zakayo wiki, rĩu hena Zakayo ũngĩ. Oh. Ndiritu wa Mũrĩithi. Na gavana Governor Joshua Irũngũ akĩrĩ oho? Joshua Irũngũ arĩ okuo, no araruta wĩra. Na ngũgĩciria no aragĩtindĩka na mbere kuma Ĩno nĩyo harĩa tamu yake ya mũico? Nĩ tamu nĩ yake aingĩrĩte 2013 to By the way, 2017. no kimĩte Laikipia tareke ngũrie tũtanatonya ĩ mũrata wakwa tũmwĩta tũtie twatiga kũmwĩta CS. Mwangi wa Mwangi wa Kĩũnjũri. Kĩũnjũri, arĩ Mũrũ okuo? wa maitũ, ndĩmwĩtaga mũrũ wa maitũ nani. Ĩĩ. Mũthuri ũcio arĩ okuo. Niĩ ndĩmwĩtaga Mwangi. Oh, mwĩtaga Mwangi. Ĩĩ, no, Etagwo nĩ brother yakwa ĩtagwo Festus Mwangi wa Kĩũnjũri. Ĩĩ. Arĩ okuo? Mũrũ wa maitũ ũcio arĩ okuo. Niĩ ndĩmwĩtaga mũrũ wa maitũ. Tondũ tumĩte kũnene mũno na Mwangi wa Kĩũnjũri. Okay. Na njuge nĩ wega kwaragia ma Ndĩritũ wa ihũra. Ngwĩciria tũkĩrora rũrĩrĩ rwa kĩrĩma, angorwo he andũ twagĩrĩirwo nĩ kũrora nĩ mũthuri ta Mwangi wa Kĩũnjũri. Mũthuri ũcio akoretwo siasa-inĩ kuma 1997. Kuma e mwana. 97 ekĩrĩra aingĩrire mbunge rĩa mbere. Ũ. Mwangi wa Kĩũnjũri. Ũguo nĩ mũndũ wĩna mĩaka hakuhĩ almost 30 Katika years. 1997. Agĩtigĩtie mĩaka ĩrĩ. Mwarimu na nĩwe mwarimu ĩyo nĩ mĩaka igana. Atigĩtie mĩaka ĩrĩ ahinge mĩaka 30 e siasa-inĩ. Ũguo rĩrĩa tũrarora atongoria rĩ, mangĩrora rũrĩrĩ rĩ, mũthuri ta ũcio rĩtwa rĩake rĩkĩgwetwo rĩ, na nĩ mũthuri mũũgĩ mũno. By the way, Mwangi wa Kĩũnjũri, maybe ndiũĩ ũrĩa mwĩka, no niĩ tondũ ndana interact nake one on one. That guy is sharp politically. Ũthiũ Na nĩ mwĩre mũndũ ũngĩrora interest cia kĩrĩma na njĩra nene mũno. Ũthiũ mwĩre atĩrĩrĩ, ndaigua ndamũria na nĩ maregire ndagĩtarĩ. No nĩ makĩona kũrĩa tũkinyĩte, kũu gatangĩngĩhana ũũ tũhana. We nawe ngwenda ũthiĩ ũmũgeithie, mwene ndĩrakĩmũcaria. Na o Ndingĩmuona, toguo- that is. ũngĩmuona. Na o toguo wakiuga rĩ, no wega na wagĩkorwo mambĩrĩrie gwĩtara. Mambĩrĩrio nao kwambĩrĩria gwĩtara. Nĩ ndonaga gwitũ, ndaroraga itho ngĩathire kwa mũthuri wĩtagwo Karagũ, kana ũthiĩ kwa mũthuri wĩtagwo Ndĩritũ wa Kanyuo, kana kwa Waihora. Nĩ aroraga kiugo ũguo akauga ĩrĩa rĩ ta nĩ twarwo gĩcegũ. Ndũrũme. Ĩrĩa. Ĩyo nĩyo ĩgũtwarithia rũciaro na mbere. Wega Agĩkũyũ ona inyuĩ kũrĩa mũrĩ, ndũĩ no ndĩkĩmwĩraga ĩndĩ wa kũmũhe gĩthomo ũmũthĩ. No wega ona inyuĩ mwambĩrĩrie gwĩtara na mũthuri ũcio ngwĩciria nĩ gũkĩmũcaria tondũ wa mbere Nĩ ũmwethe arĩ ũkeyarĩrĩrie. Mũngĩrĩkanĩra mũcemania rĩ, tau nĩ njũkaga kũnjetha ũrĩa gũtarĩ ũndũ, akaja ũrĩa kuo mũndũ, kwenda kũmenya koguo. Mwangi wa Kĩũnjũri kũrĩa ũrĩ no nyende tũkĩgĩe na tabarĩra ĩmwe ya kĩmũrĩ twarangie cia maũndũ marĩa maragĩthiĩ na Na mbere. tũkĩrore atongoria othe a kĩrĩma, othe rĩu kĩjumla, tũkauga ũyũ, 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 ona tũtekũkĩmagweta na marĩtwa, nĩgetha ta kĩrĩma tũkĩrore nĩ aingĩ kũrĩa Okay, nĩ ũhoro twerekeire. mwega. Thank you mũno. Ate mwarimũ, twĩrĩga kwaria ũhoro wĩgiĩ grades na ciana iria ciĩrĩga gwĩka kĩgeranio iria iragũkora kũrĩa ciarĩ 960. No ndĩna bata na iria ciagĩire i ciana 48. Nĩguo andũ a kĩrĩma mũkĩaria mũno ndeto cia siasa rĩ, na niĩ ngaikara ngĩmũririkanagia tũmaũndũ tũngĩ. Ciana 48 nĩcio ciagĩire i mwarimũ. Rĩu tiga iria ciagĩgũkorire. Tondũ cut off point ngwĩciria ndiũĩ kana yarĩ cluster point, but yarĩ ngwĩciria B, yarĩ B minus. Nĩ C plus. Yarĩ C Na plus. marĩ kĩndũ 246 or Two forty six thousand. thereabouts. Out of Ũcio nĩ wega ona we wa Kenya, 246,000. Acio nĩo mathire. Out of 960, no ũndarĩre icio, no ũndutanĩrie. 246 out of? Minus 960. from minus nine, 960 Yeah, marĩ thousand. 960 kĩndũ. 960,000. Ũngĩruta Ũngĩruta 246 rĩ, ĩrakinya kĩ? Ũngĩruta 246, that's, Kana cia 946,000, no ta kĩndũ ta nĩ kĩu. kĩndũ ngiri magana mũgwanja ma 24. Acio nĩo mata qualified gũthiĩ university. Mwarimũ. Koguo twauga arĩa magĩire rĩu kuma rĩu Lower than C C plus. coka na thĩ. Na gĩtũmi nĩguo ona nĩguo gũkũ kĩrĩma tũkĩaria mũno tũtigatuĩke preoccupied atĩ no siasa mĩaka ĩna. Tondũ ndarorire ta ciana iria cirahĩtũkire gĩthiĩ, na nĩngũthomera andũ rĩ mũthenya ũmwe haha. Twarĩ na mũthuri wĩtagwo Osoro ngĩmworia ona inyuĩ Kisii University muoya ciana ngiri 16. University ya Kisii, ya Kisii yaneneha, yaneneha gũkĩra Kenyatta University na Nairobi combined. Ĩmarora ciana ngiri six-, Kenya ni kujipanga tu. Kujipanga. Na Kenya icio nĩ cia mũciĩ. Rĩu mwarimũ rĩ, ici ngiri 48 rĩ, nuthu yacio irarĩ haha kĩrĩma gĩkĩ gũkũ tũrarĩ. Gũkũ. Ndũ mũrĩ wa Nĩguo, it is true. It is true. 48,000 48,000, Kenya twathi yes. horo ingi kigeranio Eh. ngumathomera figures ya Eh, it is true. Maraumĩte haha kĩrĩma. nonire ngiri 48 i cia Kenya nuthu ngiri 24 Yaumĩte Nĩ haha. kaunti 10 haha kĩrĩma. Mũgana ka red soil na biacara na maũndũ marĩa mangĩ gwaitũ wakora nĩ 2,000 kwanyu tuge nĩ cigana cigae ũngĩkĩgaya ngiri 24 rĩ ũgaĩre kaunti 10 rĩ nĩ kuonania o kaunti yarĩ na na- 2,000 na na 2,000 na na magana mbeca mana. mana. Magana na mana. mbeca igũrũ Na magana mana. Mwarimu, such conversation ndicigua hĩndĩ ya siasa. Andũ magacoka makauga atĩrĩrĩ, well, prorata. Prorata. Ĩtũtuge nĩ university prorata nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũkĩoya ĩkorwo ici nĩ ngiri 24 kĩrĩma rĩ, ũgĩcitindĩke kũrĩ ici ngiri magana maigana. Ngiri magana ici ciatigara Eh. 700 ma 14. Koguo twauga kĩndũ ciana ngiri 300 Eh. thamu these are figures ingĩtuĩka disputed. Yes. Irarĩ cia kĩrĩma. Yes. Coka na thutha mĩaka 10. Icoka ke Harĩ- angĩkorwo nĩ harĩ- 350,000 350 wongerere 24 or rather 350, cokia ta mĩaka 10. Kĩndũ mirioni 3. Atĩ acio nĩo maita maingĩ waya nĩguo kũrũga atĩrĩrĩ, okay, rĩu ĩyo no ũmĩtũmĩre ũcoke uge atĩrĩrĩ, okay, ĩno nĩyo ĩcokaga gũciara quality ya atongoria tondũ mũtindaga mũkĩũragia atĩ Exactly. nĩamũthuraga. No, of course. Exactly. If ituge atĩrĩ tũcoke na thutha from 2024, coka na thutha mĩaka 10 tũcoke 2014. Yes. Kana kinya 2013. Na tũinvite andũ arĩa ũngĩ ona Eh, moke eh. tũkĩarie. Eh, ona nĩ ikũhinga mirioni 4 rĩu. Rĩu angĩkorwo nĩ mirioni 10 makoragwo magĩa cinjo kana thĩ rĩ, Eh. na ũcoke ũtuĩke kũu nĩkuo ũkũgariũrania Wethe atongoria rĩ kũu. tondũ nĩo aingĩ rĩ. Ĩ tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ mwarimũ, na nĩkĩo ngũririe atĩrĩ mwagĩrĩirwo gũgĩthura mũnene nĩkĩ nĩkũrika ngũkũrĩtie ũguo atĩ maita maingĩ andũ mathuraga mũndũ ũrĩa ũhana tao. Of course. Yes. Yes. Na maita maingĩ andũ mathoma makamenwo. Yes. Mwarimũ, ndũkĩarĩria andũ aya marakwĩrorera. Tokorwo twacira na wakiri tũkĩnyuaga cai haha tũtanaingĩra, nĩ twagweta ũhoro wa quality of leadership. Yes. Itanoka haha, excuse me, na ndaririkana hĩndĩ tũkwaragia nake ciugo cia mũthuri wetagwo Mahatma Gandhi oigire atĩrĩrĩ, ũngĩgakora andũ arĩa maikarĩire itĩ cia gũthurwo marĩ andũ akĩgu kana matarĩ kana andũ matarĩ na direction rĩ, ũguo nĩ kuga andũ arĩa mamathurire rĩ, They are well represented. nĩ Nĩ arũgamĩrĩre arũgamĩrĩre wega wega. kũigana tondũ nĩo mekĩrire andũ aya kĩ Hau. Itĩ-inĩ ici. Ũngĩrora, ngĩhutia kahistory kanini njoke harĩa Nderitu arandwara rĩ, ũririkane kuma 2013 ĩyo twanjia gũcira ũhoro wa haha, ũririkane nĩguo twanjirie kuona maciaro ma the free primary education na Free free secondary secondary education. Twanjĩtie na free primary. Ya 20 2003. 2003. Nĩyo nĩ investment nene mũno yanjĩrĩirio nĩ mũthuri mũtigaire Mwai wa Kibaki. Mwai wa Kibaki. Now rĩu ta kĩrore investment ĩrĩa yanjagĩrĩria mwana aingĩra wanu agagĩtirithio agatirithio agatirithio agakinya class 8. The fruit. Oima oima class 8 nĩ mageragia mũno gũkĩongerera transition makĩingĩra University. ona secondary Ona school. secondary, ya secondary. Harĩ marorĩra kamwanya-inĩ ke hau, aya angĩ maingĩra secondary rĩ magagĩtirithio again through the a lot of investment A ya lot of thirikari. investment capitation. Ũguo rĩrĩa tũramba kuga hena ECE tũratara 48 last year igacoka igatarana ta mĩaka Ikũmi na ikũmi na thutha ĩgoka half a million rĩngĩ tuge kũringana na estimation yake nuthu ĩyo rĩngĩ kumĩte kĩrĩma-inĩ. Mbere ya kwamba kuona ĩyo twambe tũririkane ĩyo nĩ investment ĩkĩtwo nĩ andũ a Kenya through the government. Of course. Ũguo tutikambe kũrora just numbers atĩ ĩyo nĩ hatha nĩ investment ĩkĩtwo na andũ aya macoka kũnyita ĩ tũticokaga gwĩciria ũhoro wao. No ndĩrenda kũringithania kaũndũ kau ka namba ĩyo ona tuge ĩyo ĩna i tũcoke tuge ĩno ĩngĩ yuma na D minus, tondũ nayo ĩno ya D minus rĩ no namba nena nene ũngĩrora mathabu-inĩ maku rĩ. Ndũkwaga kĩndũ andũ ciana magana ngiri magana matatũ. Oh, oh, teke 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 tandĩkai wega. We have the data. Teke, because I have the data ya You have the data. 2023. Yeah. Yes. KCSE grades. Yes. Reke twambĩrĩria na E. E. Ndechehe. Ndechehe nĩ kuga atĩrĩrĩ, potentially illiterate. Yes. Nĩ nĩguo tondũ waingĩra wandĩka, ndũnandĩka kĩndũ tiga rĩtwa. Na waheo E. Na waheo E. Yes. Ũngĩaga gũthiĩ wĩna E, ona ũngĩaga kwatendio na kĩrathi, ona as long as nĩ As long as nĩ waingĩra exam room. na nĩ wandĩka rĩtwa Wandĩka rĩaku atĩ rĩtwa. atĩ weĩta ũbatithĩtio atĩa? Danieli Ndung'u wa Ngenye. Danieli Ndung'u wa Ngenye. Nĩ wa register na waingĩra ũguo na ndũneka kĩndũ. Nĩ wagĩa E. Nĩ wagĩa E. Acio nĩo marĩ ciana ngiri 48. Ndigũtinda ngiuga arũme kana Yeah, just put it. D minus yandĩka hau ena ciana ngiri igana rĩa 65 magana manana ma 61. Magana manana ma 61. D plain. D plain, 155,276. 276. D plus. D plus, 125,006. 006. C minus. C minus. 107,471, and C 92,612. Ĩyo nĩ 2023. Reke ngũcokie 2022. Nĩ 2023. Ĩ, no nĩ ngũ-estimate tondũ ndikũhota gũkorwo ndatukanĩra. Haya. 2022. Ĩyo ĩngĩ ũngĩrora rĩ, ona nĩ ngũmĩ-estimate. E rĩ, ciarĩ 12 plus 18 nĩ kĩndũ That is about that. Ciroka kĩndũ 31,000. D minus rĩ, ĩgoka 170. 170. D ĩgoka 150. 150. D plus ĩgoka 140. 140. C minus ĩgoka 120 And 20. thousand. C ĩgoka around 49 plus nĩ kĩndũ 100,000. 100,000. Good. Ĩyo nĩ 2022. Now these are the figures. These are the Ũngĩrora rĩ, nĩ andũ anini mũno arĩa mahĩtũkaga. Yet this is an investment ya thirikari, na to ũguo mwarimũ atĩ ciana ici ciaingĩra form 1 no ciĩkaga kĩgeranio tamu ya mbere, ya kerĩ, makarĩkia form 1, mũndũ ũcio agacoka gũthiĩ kũgĩa I kana agathiĩ gũtuĩka ndanahĩtũka. Andũ aya rĩ, nĩ ũracoka gũka gũtindĩkĩrwo arĩa mahĩtũka, angĩkorwo ti arĩa megũkĩia kĩgeranio. Twaragia na bwana agathekia mũno, akanjĩra, "Haiya, unajua kuna watu wanapataga sufuri." Yes. It is true. Ĩni. It is true. Arĩa angĩ magacokera. It is true. Ũkĩrikia hau, ĩno nĩ conversation ona ĩbatiĩ gũtuĩka entertained hĩndĩ ya gĩthurano, tondũ rĩu ta thaa ici ũngĩrora conversation ĩyo ĩkĩrĩma nĩ atĩrĩrĩ, tũrĩ thirikari tũtirĩ ĩ tũrĩ kuo, no ũkayũria atĩrĩrĩ, njogu ĩrĩa nene rĩ, nĩ ta rĩrĩa mwana waku agĩa I. I think ĩyo nĩyo njogu ĩrĩa It is the nene elephant makĩria. in the house. Eh? Prof Abiari. Ũngĩrora statistics ici i kaũndũ iratwĩra na mbere ya thiĩ na mbere rĩ, ũcoke ũririkane harĩ namba tũtanoya ya arĩa marĩ na A na A minus na A studying Na B plus. Na A minus na B plus, B studying na B Study, na na B B minus. Minus. Now tũtanagĩũka C plus, ũririkane kahinda gaka ndĩrenda kũnyitithania tũndũ twĩrĩ haha, tondũ ndanakorwo nĩ aciari aingĩ wabici makĩnjĩra atĩrĩrĩ, mwana wakwa ka mũirĩtu wakwa aranyitire B plus, no aranjĩrire ndarenda kũigua rũgano rwa university, arenda gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo technical, TVET. TVET. Agakĩnjĩra mwanake ũkwenda ngamũrehe rĩ, nĩgetha mwaranĩrie, tondũ ndĩrona tarĩ kũrogwo arogetwo, kana nĩ tondũ ndĩrenda kũrehe mbica ĩhana atĩrĩ tũtanoka gũkũ kwa i atĩ for a very long time, kahinda karaihu mũno, nĩ twatuĩkire society ĩworshipaga grades, certificates, atĩ ũthiaga gĩthomo nĩgetha ũneo after kahinda kaigana ũna ũneo maratathi maroiga nĩ wathire thukuru, ũgĩthomithio, ũkĩigua ũrĩa wathomithirio, ũkĩgerio, ũkĩneo kĩ. Rĩu wanyita certificate yaku rĩ, ũkoragwo ũgĩeterera society ĩno rĩ ũrĩ part yayo rĩ, ithe ndũrarutire wĩra mwega, ũranyita grade fulani, ĩkũ reward. Ĩkũ reward na wĩra. Tarĩ ũrathomagĩra. Ĩtarĩ ũrathomagĩra. Nake mwarimũ ũrĩa ũragũthomithia, ndĩrenda gũkuonia ũrĩa nginya some of these E's igeneratagwo macukuru-inĩ, na nĩ kũndũ ndĩratũire ndĩ bodi-inĩ cia thukuru. Nake mwarimũ rĩ, kuma ũrĩa mũnene secondary nginya ũrĩa mũnini rĩ, career progress yake rĩ, Kana career growth ĩdeterminagwo nĩ kĩndũ kĩmwe tu na o kĩmwe, the almighty mean grade. Rĩu ecosystem ya gĩthomo harĩa moima primary maingĩra secondary rĩ, mafokacaga na tukanyita mean grade ĩigana atĩa, tukahĩtũkithia ciana cigana kuma whatever cingĩre university. Ta nĩ hagĩkorwo he mũndũ rĩngĩ ũtarahota kũnyita na ihenya ĩ ĩkĩgeranio gĩekwo regardless ya entry behavior yake rĩ, oneke ũyũ angatire ũyũ anga ndagateithĩrĩria tũgĩka atĩa, ndagateithĩrĩria Kũinua kũhaicia grade. kũinua grade, na Mini nĩo grade. mwarimũ, principal na andũ Na ake arutani na nĩo board. meroreire. Nĩo mafocusĩte. Nĩo mafocusĩte ĩrĩkũ. Rĩu ageria kũhũrĩrĩrio kuma ndũ kũrĩa rĩmwe rĩmwe maingagĩra kĩrathi thinacara. Spoon feeding. Spoon feeding nĩgetha mũndũ Ona five. ona mbere ĩyo aharĩrio nĩ gwĩka atĩ aingĩra ũguo mahingũra to marahingũrire, wĩra wake nĩ kũharĩrio gũgaikarĩra kĩgeranio Ya nĩgetha KCSE. anyite grade ĩrĩa ĩrendeka, na maũndũ mothe ma performance, gũthima performance ya thukuru mahinjagwo na Na that performance, means, mini that grade. performance. Mini grade. Rĩu rĩ, ĩ mũndũ ũrĩa wakorwo rĩrĩ nĩ ekũrikwayaga gacĩra kangĩ tigaga kũhũrĩrĩrio, tiga kũharĩrio ageka kĩgeranio. Ndĩagweta ũguo tondũ nĩ mokaga na AEC university, mwana kaingĩra ũkamũria, "Ah, very good, woka gwĩka kothi fulani?" "Ĩĩ." "Tandarĩria atĩrĩ, kothi ĩno rĩ, ũmĩũĩ atĩa kana ũrenda gũgatuĩka kĩ? Tandarĩria ũramĩcagũrire." Akarigwo nĩ atĩa ndĩramũria. Akanjĩra, "Ĩ twĩ thukuru rĩ, niĩ my mother anjĩrire tũiyũrie ĩno tondũ my uncle ũkoragwo treasury rĩ Aikire ĩno. ekĩte ĩno. Rĩu nĩkĩo ndĩrerirwo njĩke atĩa?" Njĩke ĩno. Ĩ nawe rĩu ũgakorwo mũthenya waku wa mbere nĩ kũmera atĩrĩrĩ, rĩu nĩ tũtigane na ũhoro wa mami wanyu akwĩrire wĩke kĩ, nĩ twanjie kwĩrana angĩkorwo woka gwĩka BCom rĩ, reke twambe tũ understand BCom nĩ Nĩ ndũ. ndũ. Haya, ngurubu-inĩ ĩyo nĩ wona nĩ ĩrĩa ĩna C plus gũthiĩ na igũrũ. Rĩu ũgathiĩ ũgakora mũndũ ũkire gwĩka harĩa aharĩirio kũgĩa na KCSE certificate, no besides ũhoro wa certificate area ĩno ĩngĩ nĩ blank. Tondũ nĩ kĩgeranio aharagĩrio gwĩkĩra, agathiĩ university eke kothi fulani, aheo certificate, society arĩkia rĩ ĩmũnengere wĩra. Na nĩkĩo ũrona ona moka whatever, moka university nayo system na ngũhũbu nĩ tũkwaria ũhoro wayo, structure itũ ya gĩthomo o ũrĩa twa inheritire kuma kwĩ mũthũngũ, tũgakorwo tũraharĩria kũ generate workers, employees. Not employers. Not employers, not entrepreneurs. Tũraharĩria andũ a kũingĩra mawabici marute wĩra. White collar jobs. White collar jobs ũrĩa, na nĩkĩo wonaga ona kaingĩ marutaga wĩra ũgakinya hĩndĩ ya retirement, ũngĩkorwo twaima mũ process wega, tondũ na gĩthomo gĩkĩ gĩtihandũraga life after work. Life skills. Life skills na kĩ, ũgakora mũndũ ũcio nĩ aruta wĩra ta ithuĩ tũritayaga na 70, anga nĩ tũrongereirwo anga 75. Ngwĩciria anga nĩ gũtuĩka lecturer. Niĩ ndĩranjia kũbanga. Seven mĩaka mĩega. Niĩ ndĩrabanga ũrĩa nguma itanaringa 60. Mĩaka 70 nĩ ũkorwo warĩkania na thĩ we. Ũgakora mũndũ oima rĩ, akiuma rĩ, ta rĩu nĩ njĩrĩga kũyoka ka responsibility gwitũ wĩra-inĩ, njarĩria arĩa marorete kũritaya ĩ, kũrora kana nĩ mareharĩria about life after work. After retirement. After retirement, to training itũ nĩ ya kũproduce workers, to nĩ ũrĩa twamĩamũkĩire kuma kwĩ mũthũngũ. Na wanjĩtĩkĩria thabarĩ-inĩ nĩ ngũkuonia twekorire haha. Rĩu, Mũthũngũ hau nĩho ngwendaga ũhatithie. Akĩmĩharĩria rĩ, endaga gũthondeka kĩ, na tũkoretwo na system ĩyo for more than 60 years. Rĩu nĩkĩo ũrona ndeto ici nĩ ndorĩra ũhoro ũyũ wa i kidogo, no nĩ tũgũcoka, no our system ya gĩthomo nĩ ĩrarikwa nĩ tũramake efforts na ũhoro wa CBC, nona nĩ No, ĩratwĩkire. CBE. CBE no tũkwarĩrĩrio ndeto ĩyo tũkĩgeria rĩrĩ kũ make sure gĩthomo gĩkĩ rĩ nĩ kĩra address our unique needs ta bũrũri kana region ya Africa, nĩgetha gĩthomo gĩkĩ gĩkorwo kĩna meaning na impact. Okay, mwageithio Maica-inĩ nĩ maitũ. Kĩbico. Ah, very good. Kĩbico anjĩra nĩ ndĩmũhũthagia, aca nĩ kũgayana twagayanire wĩra ũgetagwo nĩ Kamau. Rĩu Na ningĩ ta mwarimũ waku, Professor Karanja, na mwagithio rũthũ mũrata wakwa mũno, mwanake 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 twakoragwo nake wĩtagwo Samuel Wang'ombe Gĩtonga, ĩrĩa arĩkia PhD yake. Mũgeithia, congratulations. Ngũcia kanitha tũgakorwo twĩ nake gatũraga gwitũ gakanga anga ngũcia no tũgakorwo twĩ na mwarimũ witũ wa mbere wa university wĩna PhD. Nĩ ngũmwĩta mũthenya ũmwe, nĩ hĩndĩ arĩkia PhD yake kuma Cooperative University, so lecturer anjĩra rĩu kĩũria kĩ hau atĩ i irauma atĩa atĩrĩrĩ wa Kenya, such a conversation, na ndigwĩciria ona manifesto ici ciothe na ciama tau ta ciama ciothe cia kĩrĩma, no nyende kwĩrwo kĩmwe tu kĩraddress ũhoro wa gĩthomo ciothe, kana nĩ cia kuma hĩndĩ ya Kibaki, kana nĩ cia kĩ, ona manifesto ona ũngĩrora hihi ciothe, kana yarĩ ya mwena wa Kenya Kwanza, kana kana mwena wa Aziomite, warĩ mwena wa Azimio, warĩ mwena wa Azimio. Aziomite. Na Azimio. Azimio wethe ndĩrorire nginya Professor Makau. Makau Mutua. Nĩaheirwo. Na warĩ mũtari witũ mũnene, rĩu nĩwe mũtari thingira wa iregi. Bũrũri nĩ witũ. Etagwo Kenya. Bũrũri nĩ witũ. Bũrũri ũyũ nake gũkũ kĩrorire na gũkũ ũguo. No, bũrũri ũyũ nĩ witũ and everybody has a stake to contribute to the growth of our nation. Rĩu werĩ wathomera mathabu, wathiĩ watuĩka mwarĩrĩria wa utani, ndakũigua wĩ CEC na rĩu wĩ wakiri na cũcũ ũyũ nĩ mũrata waku. Eh, mũno. Ona ngwĩciria ona Nancy. Erĩ ona ntwaragia kaingĩ mũno. Commissioner. Na ndĩroka- CEO wa Teacher CEO Service wa Teacher Commission. Service Commission. Gwatuĩka atĩrĩrĩ, ona Gĩkũyũ rĩ, gũtikoragwo na bata na ministry ya Gĩthomo. Gĩthomo gĩtakĩrĩ na mbia, mendaga kĩ mĩcinga. Finance. Defense, finance. Transport. Bara. Energy. Energy, kũrĩa kwĩna Water. wondo. Water, agriculture. Agriculture. Kwanja ta agriculture ena 40 parastatals. No ngĩrora ũguo, ũrore ũguo thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo, no onire Kawamuru, no ũkorire no ũmatare Nancy ĩtiguo. Nowe. Teacher Service Commission. CEO. CEO. Nyoni ũngĩ thĩinĩ wa mũnyuguto wa gĩthomo. At least in Kenya National Examinations Council CEO Dr. Jengere is also wa Kikuyu. David Jengere. Njegere. Na by the way mwene ndĩramũcaria, ena kaũndũ ndĩrenda kũmenya ũhoro wa testing. Ena Na kaũndũ Moria magwetire. PS TVET. PS TVET, Moria. Etagwo Dr. Esther Moria. Esther Moria. Esther Moria. No ngĩrora wega tiga hĩndĩ ya akamotho. Ona kairo ona tukinyite hau, the last PS wa education ali Professor Karega Mutai na umire 2011, so turaria miaka igana kinya ũmũthĩ, about 14 Belio years. Kipsang aingĩra rĩ? Belio Kipsang aingĩrire 2013 na ikara hau miaka 12 na seamless ĩtekũrengeka. PS. Atugakora Minister atĩ of ona rĩrĩa ciama ici mũrathondeka mũkĩgayana indo rĩ, mũtiendaga mũno ministry ya gĩthomo. Good. Tondũ atĩ ndĩrĩ indo, mwendaga iria ciĩna indo. Ĩno nĩyo hihi tũhota gwĩkora atĩ tũgakorwo tũrĩ aingĩ no tũkore tu no burĩ tondũ twahĩtĩrĩrio na mwena wa gĩthomo. Na ndĩrenda gũkũhe data and it is true o ũguo wauga. In fact it Na is ndũkehithe. Ndũĩ tũraria ma, tũraria ma na ngoretwo kuo. We had a complaint kuma 20 around 2011, tondũ 2013 nĩrĩo Professor Kaimenyi Ameru became a minister for education, na ndaikarire, aninire mĩaka 2 akiuma. O Amina agĩũka. Kuma auma rĩ, Amina nĩguo okire, gũgĩũka Matiang'i, gũgĩũka Magoha, gũgĩũka Machogu, rĩu kwĩna Migosi. So for a span of about 12 years gũtirĩ gwacoka kũgĩa kana tuge mũndũ wa Mount Kenya a minister in the Ministry of Education kana PS, tondũ PS ndakwĩra wa mũico arĩ Professor Karega Mutahi na aumire 2011 nĩgetha Professor James Ole Kiapi aingĩre 2013, akĩresign nĩgetha akarũgame president. Belio Kipsang akĩingĩra, araikara mĩaka 12 seamless. Ndĩrenda kuga atĩa? The key ona tarĩu warora ngorwo nĩ Teacher Service Commission CEO Dr. Nancy Macharia ũrĩa wakĩingĩrire 2015 na rĩu nĩ kuma arauma, before Gwakoragwo CEO wa Teacher Service Commission kwari Gabriel Rengo Ibon. Orego Ibon. Arĩ mũthamburu, nake aninire mĩaka ĩnana nga 10. Kwari Sogomo. Kwarĩ ũngĩ wetagwo arĩ Mũikamba, ngũririkana rĩtwa rĩake. Ũguo warora ningĩ na thutha ũkona pattern ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩka atĩa. Dr. Njengere rĩ, ona ndigwĩciria nĩ aninĩte mĩaka 4 kuma atuĩke CEO wa KNEC. Yani tũrenda kuga atĩrĩrĩ, Waihũra, na ngwaria ma, tondũ no kinya twarie ma, kĩrĩma wona, tondũ it is like we said, tutirĩ na bata na gĩthomo, tukĩrĩ na bata na mbeca, which is okay and which is true, but take it from me, andũ nĩ mebangĩte na gĩthomo, na no sooner than later, professor, I'm sure kahinda tũrathi tũrĩethaga professor aya mehera akuma Mount Kenya na tũtirionaga ona ũmwe. Thaa ici thiĩ admissions of advocates of the High Court, ũrute list ũguo mana thaa ici maraadmitwo, I think 600. Waikaikara ningĩ mwaka ũngĩ ũkaigua nĩ maadmitwo 800. Ũrore marĩtwo ũrĩa mafurũĩte, ũnjĩre nĩ andũ aigana akuma Mount Kenya region maraadmitwo as advocates of High Court. Ũrora out of 600 matingĩkĩra 50, na mathi mũno rĩngĩ 70 akuma Mount Kenya region. Thiĩ Engineers Board of Kenya, ũkore nĩ mainjinia aigana akuma kĩrĩma registered engineer. Tiga ndũĩ mũndũ nĩ egũka ĩte engineer, tũraigua andũ nĩ mareĩta mainjinia na Mũndũ kũgĩa na gũkũ. Contractor agacoka ona kwenda foreman, ũnjĩraga atĩ nĩ engineer. Registered engineer, because that's a profession, prof knows. Engineers Board. Engineers Board of Kenya, you are registered, you have a number from Engineers Board of Kenya. Ũrore nĩ aigana. Ũthiĩ doctors, qualified doctors maregistered nĩ Kenya Medical and Practitioners Council Board, ũrore specifically nĩ aigana maumĩte kĩrĩma. Ũthiĩ advocates arĩa maregistered nĩ Law Society of Kenya as an advocate of High Court, qualified, ũnjĩre nĩ igana maumĩte Mount Kenya. No sooner than aya marĩkia kuma na professor Gĩthumo Igai, arĩa nĩ maprofesa a law kuma kĩrĩma, okay, na very few ũrĩkoraga angorwo nĩ Law Society of Kenya. Thaa ici no president wa Law Society of Kenya? Mũjaruo. Thaa ici no na president kana chairman wa Engineers Board of Kenya? Ũcio njera. Mũikamba. Mũikamba. Thaa ici no chairman wa Kenya Medicals and Practitioners Council Board? Na hĩndĩ ĩrĩa tiwe ũratũraga ho, professor ũyũ ũrakuire, Professor Magoha. Magoha. Thaa ici nĩ wĩrĩgĩte kũigua mũgĩkũyũ? Chances cia Macharia ehera TSC rĩ, chances cia mũgĩkũyũ kũ replace gĩtĩ kĩu nĩ ĩrĩkũ? Of course you cannot inherit yourself. Okay, fine, nĩtũkiuge nĩ merit, but also we also the country also need regional, ũkĩrora na gũkũ, regional, ũkĩona hihi arĩa regional makĩrĩ- integration, regional integration. Ndĩrenda kuga Ũraria ũhoro wa broad based. Ndiũĩ kana nĩ broad based, tondũ it's an advert, because that's an executive seat, eh? That will be advertised, ĩka-advertiswo nĩ commission na andũ mahingũrĩrwo ma apply. So not ĩno ya IEBC, but now Ĩno nĩ CEO, ti commissioners. You see, this is an independent commission or constitutional commission for that matter. Watho ugĩte atĩrĩrĩ, the Constitution and the TSC Act yugĩte gĩtĩ gĩa CEO arĩkia term yake, the commission itself, which has nine commissioners through the chairman, headed by the chairman, they advertise, because it's a CEO seat, it is not a commissioner seat. CEO ke advertise rĩ, andũ arĩa othe marenda maikie application, gwĩkwo shortlisting, interviews, rĩu nĩgetha gwĩkwo atĩa, macagũre mũndũ, na nĩ akoragwo andĩkĩtwo nĩ commission, ti president ũmũappointaga direct. Commissioners na chair nĩo maappointagwo nĩ president, but the CEO is an employee of the commission, the board of commissioners. Na no mamũbute. Rĩu rĩ, nĩ gũkũ advertise nĩguo Nancy is ineligible to apply tondũ nĩ arĩkĩtie term yake, no nĩ gũkĩrĩ angĩ mekũ apply. Nĩ Gĩkũyũ aigana qualified to take that seat? Twambe twambĩrĩre hau, regardless kana nĩ mekũ apply. Applying is one thing, being qualified for the seat is a totally different thing, tondũ no apply na application ici hingũragĩrwo ciothe, but how many people are qualified to even to make it to short list? Agĩkũyũ aitũ, we are very few, tondũ nĩ twekire atĩrĩrĩ, nĩ twaignoire gĩthomo. Na thaa ici Waihũra rĩ, tondũ wĩ mũthuri rĩ, thaa ici tacoka kwanyu endaraca ĩ, wĩre andũ anyu, wĩre andũ a kwanyu nĩ ũracokire cukuru gwĩka masters kana PhD, ona nĩ kũrumwo kũrumwo. Kĩrimũ. Ũkwĩrwo ũyũ mwathimire nake ndaraca agĩkinya kĩrĩ na marori barabara na nduthi, we nĩ wacoka cukuru gwĩka atĩa? Thiĩ na gũkũ Western. Somebody said, I think a pastor, one of the evangelicals churches, wathiĩ Luo Nyanza na Kisii na wherever, augaga warora leadership ya county, it's like a faculty in the university. Governor ni professor so and so, women rep ni doctor so and so, MCA, kinya gĩtĩ kĩa MCA thaa ici ũrakora PhD holders, they are the MCAs. Women rep ni doctor so and so. Wathiĩ mũmbunge wa Rarieda ni professor Gautie Deumoro. Wathiĩ, it's like a faculty in the university. Wathiĩ gũkũ gwitũ nakuo rĩ, wa mathaburia, wa mataritari, wa makombe, wa maciko, nĩ ta kitchen. Quite unfortunate. Nao tũcoke twambie gũ haha atĩ ici haha na twacokia. Wenda kũnjĩra ingĩ Bomas- ndahota gwĩtwo wa ndoba, mũthuri wa nakũu gwitũ wetagwo wa ng'ondu. President wa US wetagwo Thomas Jefferson. I think he was the third president of the United States, 1801 to 1809. Ani hakuhĩ centuries igĩrĩ ithatũ hĩtũku. He said, "The leaders you elect are the leaders you deserve." Na andũ matigũtinda gũkũ makĩrĩra. Haha tũrarĩ na debate finance bill last year, 2024, nĩgetha Gen Z maingĩre haha bunge. Okay, debate irathi kũdebatwo, mũndũ ũcio kinya nĩ ekĩirwo research, because they are nĩ ma-employagĩrwo researchers. We even told some of them moke ithuĩ twĩ mawakiri tũma-interpretere what the bill, because a bill ĩkoragwo ĩ bill awaiting ĩhĩtũkio nĩ mbunge ya central tu nĩ president ituĩke watho. So, na bill draftagwo nĩ mawakiri. So tũgakĩmera gĩũkei tũmũ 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 summarizere the summary nĩgetha agĩke contribution in the floor of the house rĩ, akorwo akĩ understand nĩkĩ arathi kuga, na tũkamwĩkĩra summary, agatwĩra miss biũ, tũkamwĩkĩra summary one page. You even take him or her through clause by clause, agĩthiĩ kũrĩa ona atangĩgĩthoma kĩndũ, ona capacity atakĩrĩ no ũcio oka to rĩu rĩu nĩ hĩndĩ marathiũrũrũka macokete ground nĩ kura marahoya cia 2027. Meaning what? Tũrace tũrauma mũtondo-inĩ tũingĩre rĩu rũĩ na magũrũ merĩ. By the way, if you are not careful, na ndĩrauga without a blink of an eye, 2027 leadership ĩgakorwo na ĩ worse gũkĩra ĩrĩa twacagũrire 2022, if you are not careful. As a reflection of the society. Yes. Now that is a society. Na twahenda ta haha twacoka mĩaka 10 thutha, tuona kwĩna hakuhĩ andũ 2 mirioni acio mena grade ici ũguo, to ũmwe wao tũgũkĩoya twĩkĩre harĩa. Ndĩrĩ twaihũra kana prof nĩ professor. Do you know what it takes to produce one professor? One mũthuri ũyũ- Mbeca cia bũrũri. Mbeca cia investment ĩrĩa ĩkĩtwo nĩ bũrũri nĩgetha That's true. nĩgetha prof atuĩke prof, it's a massive investment. Ũcoke prof angĩthiĩ kũrũgama kwao ndakwĩra ma gatanga auge nĩ gĩtĩ kĩa ona kĩa MCA, ndiũĩ MCA matingĩmũhe, MCA wa county matingĩmũhe. Ta njĩra atĩrĩrĩ, professor, he mũrata wakwa mwaria tũraragia nake, arathekagia mũno akanjĩra mwerũgamithia kũrĩa athuri nĩ mamwĩtaga kai ciana citũ ta marĩ ta marĩ mĩhĩrĩga ta marĩ mĩhĩrĩga ũrĩa ciĩtagwo nĩ ta nyũmba. The clan system. Kũringana na ũrĩa tuona gatagatĩ-inĩ kanyu na mũthikĩrĩrie nĩ mwana wa ng'ania, nĩwe tuona wa mbere twamũtũma senate nĩ ekũhota kũrũgamĩrĩra interest citũ nena ĩtagwo competence, competencies. So aranjĩraga atĩ kũrĩa ũrakora ciana nyingĩ tondũ ũngĩrora ona nĩ andũ aigana hiyo na IEBC haha, there's a possibility okorwo rĩngĩ aumĩte ona kũu, ũgakora atĩ ona even mbeca nyingĩ cia county nĩ mathiaga nginya magatwarwo nginya anjĩraga MIT, nĩ MIT. Yes. Massachusetts. MIT, eh? MIT, US. US. Oh, US, University. yeah, US, yeah. Kanjĩra Harvard na maũndũ marĩa atĩ gwakora atĩ Harvard. Community nĩ rauga atĩrĩrĩ, ici andũ a gũtinda mũgĩthiĩ atĩ mũkĩrĩha basarĩ nĩ tũgacira nĩcio ici twĩna ciana citũ cigana ũna rĩ, ici nĩ itũmwo Canada na iria ingĩ na iria ingĩ, atĩ ũgakora andũ arĩa marathiĩ nginya rĩu kũrũgama rĩu kũrĩa twerekeire nĩ mena masters na PhD, ti cia gũthukĩrwo, ti ciria cia kũiguĩrwo, ciĩtagwo atĩa, honorary counsel. Yes. Icio cia Icio ti honorary, it's not an honorary muheanaga degree. kũrĩa kwanyu atĩ mwana wa ihũra ũrĩa aragia akĩrutaga ngano mũkauga atĩ twamũtua tua kanjĩra atĩrĩrĩ, the mobilization nĩ mamenyaga kwa mũhiano tũ tũhoro wa gĩtĩ kĩu gĩa commission. Ya Kana CEO ici wa cia kĩrĩa. Digital Service. Atĩ interest cia community nĩ ciũkaga rĩu ningĩ makauga Yes. rĩu thikĩrĩriai, amongst ciana citũ the best no tũgũtũma wakota commission ing'ania rĩ, no twĩ nake mwega nĩ kũtũmĩrwo njĩra iria ciothe ikũbatarania ĩhĩ gũkaiguĩka atĩ kwanĩrwo gĩtĩ kĩna kwa bengi hana. Makauga he itonga ũkai atĩ mena karũhonge kao ga itonga, wĩra wacio nĩ gũsupport ciana ciao iria Good. njũgĩ. Very good. Now kĩrĩma ũmũthĩ tũkwaria cia kĩrĩma nginya andũ maigue No njingi. nginya inject. Inject. Njoke ngũrie kĩngĩ kĩa marakara, ũngĩceracera universities tondũ nderwo tũikĩrie rĩ, tũgũikara kahinda gatarĩ haraya rĩ, ũngĩcera thĩinĩ wa public universities citũ, public, I think they are now 60 something. Yes. I think even private ciothe ngwĩciria kĩndũ 60 kana 64. Thereabout. They are around there. Nĩ ũkora gwitũ mũndũ nĩ agwĩkĩgia na oke anenehe kĩrĩma university ya public, ndauga ya private, ya private no andĩke ũrĩa ũkwenda, ĩyo nĩ biacara yaku, no ti raithi mũndũ ũtarĩ wa rũrĩrĩ rũna kũneneha thĩinĩ wa university iria ciĩ nja wa kĩrĩma. Wanyita ngũrie kĩngĩ kĩũru, ũngĩcoka ũtare ta rĩu njũke Jomo Kenyatta kũrĩa ũrĩ, kana thiĩ KU, kana thiĩ Nairobi, Kana Karatina ndare University. andũ anini arĩa marĩkĩtie kwandĩkwo thĩinĩ wa universities icio nĩ andũ anini mũno, atĩ ona arĩa aitũ anini athomu toguo Kibicho aragweta haha, aingĩ ao mathiĩte makandĩkwo thĩinĩ wa private universities, matirĩ thĩinĩ wa public universities ona iria ciĩ kĩrĩma, ona nĩ university ĩno. Nĩ ũhoro wa ma. Thĩna nĩ kĩ, mwarimũ? I think ndĩrona arĩ thĩna wa a collective problem ya itũ ta society. Kenyambe njũke haha wagweta thutha. Ta rĩu tarora university ta Moi University, ona itambĩte gũka cia kĩrĩma, nĩ ũkũririkana the last VC wayo, professor ũyũ rĩu nĩwe VC haha. Desta. Desta aingatithirio nĩ MCA. MCA agĩũka na batoni ya andũ na kũu akĩmarch inside the university kwa VC akĩmwĩra ndagĩka na nuthu. That's true. Ndĩakwenda kũ ndĩakwenda nja. Ona gavana arĩ ho. Now A senator. rĩu rĩ, ĩyo nĩ ĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Atĩ ũtongoria wothe wa county wokĩte kũingata VC. VC. Na by the way nĩwe warĩ namba ĩmwe wao rĩ, anga arĩ namba ithatũ angai. Mekwo kĩgeranio. Mathurumwo rĩ, agĩũka the purpose ya gwĩka ũguo nĩ tondũ matingĩ stomach mũndũ ũtarĩ wa Ũtaragia ũrĩa maragia. Ĩĩ, atĩ akorwo nĩwe VC nĩ ũndũ wa kĩ, tondũ kũringana nao rĩrĩa marona institution ĩ hau university ĩna ĩka ta magana almost Ĩkoragwo na ĩka 3,000. 3,000, maramĩona ĩ kamweke ka ĩ tũbiacara na kĩ- Gakũmuramura. gakũmuramura. Ĩtagwo heheto. Onahu rĩu aramĩona maitho mao maramĩona atĩa? VC ũcio oima rĩ, nĩ aninire mĩeri ĩrĩa atoetwo nĩ Desta. Nĩ Desta. Yeah, akĩoya Desta University. Look at where Desta Because of is now. competence. Exactly. Now So rĩu, what happened twĩ after society- that? twĩ Ndikureka ta ndinda ndindĩka, okay. Aya. Nĩ matwara ũrĩa mekwenda. Marĩkia ũguo So rĩ. what happened to the university? Githĩ matiacarĩirio kanjũ na ngũrika Ĩĩ, mũrata matwarwo wa council. mũrata wakwa nĩwe warĩ chairman wa kanjũ, kanjũ ĩyo ya mbere ĩtanacenjerio ĩno ĩngĩ rĩ, ĩrathire atĩa? Githĩ ti CS University Council. The University Council, githĩ ti CS University wakĩrĩa- ĩgĩtuĩka insolvent. Completely. Ndaroraga roho safi, githĩ tiwe warĩ chairman kũrĩa? Na ndikwendaga kũmũgweta rĩtwa TV-inĩ. Nĩ ageririe tondũ na nĩ tũkĩaragia nake, no kĩrĩa akorire, the mess. The mess, yeah, it was too To mess ĩthiaga atĩrĩrĩ, atongoria acio othe marigicĩirie hau gũtirĩ mũndũ ũtokaga na karist ka andũ twendi marenda mandĩkwo. He mũndũ wanjĩrire itekũgweta rĩtwa, mathire gwĩka audit, human resource audit, magakora he mũndũ wa promotirwo agĩtuĩka Lab technician no marora ona ndarĩ na maratathi ma form 4, tondũ andĩkĩtwo kũrĩa gũteithagia kũu kũhata gwĩka atĩa. O, kũbanga test Ĩ tubes. Akoragia atĩrĩrĩ, na ũgĩka interview wa waingĩrire atĩa? Akoiga ĩhĩ, nĩ nderoragĩra ũrĩa Kũrekwo. Kũrekwo ĩ, ngĩkĩbanga indo haha na kĩ, nĩguo ndamenyire ĩtarĩ apprenticeship. Ngĩmenya kuoguo rĩu ũgakora hena namba karũndo Ũyũ ya andũ ũyũ abatiĩ maingĩrire. Gũthomithia ciana iria ireka Rĩu ĩni katarĩ Ireka ũratigwo medicine. Ireka nginya medicine. Katarĩ ũratigwo nĩ professor. Ĩni. Aharagĩrĩrie. Aharagĩrĩrie. Haragĩrie solutions. Ĩni rĩu rĩ, ta njĩra nĩkĩ tũgũkorwo tũgĩthondeka from that whatever from that niĩ ona njugaga atĩrĩrĩ, nĩ to na nĩma ti kũndũ kũingĩ ũngĩthiĩ. Ta rĩu gwĩ kũndũ ndirikanaga ngĩthomithia campus ya JKUAT Gĩthumo, he handũ ndathiaga twakĩrĩkia wĩra hwaĩ-inĩ baada ya kazi. Hĩndĩ ya athuri. Hĩndĩ ya thuri wakinya rĩ, he maprofesa meho ma maceno, tondũ mandoraga makona tarĩ wa riari. Tũgakĩaria mũno maũndũ mega mũno. Ngĩhũrĩrwo hĩndĩ ĩmwe thimũ ĩ kũrio kana nĩ nginyire, ngĩcokia na Gĩkũyũ nginya ũmwe wa gũtirĩ wacokire kũnjarĩria rĩngĩ. Nĩ hĩndĩ ĩno after Gĩthurano. Post election. O PV. Ĩĩ, makĩnyona tondũ nĩ ndaria atĩrĩrĩ, makĩnyona na maitho mangĩ, na nĩ after handshake yarĩka nĩguo twacokire rĩu kwĩrana tũkugaga atĩa. After a span of several years, ndĩrenda kuga our society is sick, is rotten. Society itũ nĩ ĩrabatara na njoke haha ugire ha mwaria. Ta thiĩ ũrore Isiri ũrĩa ĩtariĩ thaa ici. Isiri ndĩnahana ũguo ĩtariĩ thaa ici out of chance. Ategeki. Atĩ aca, andũ aya nĩ andũ maikarire thĩ na makaramu na karatathi, makĩmenya tũtigũikara hũgũrũrũ-inĩ cia bũrũri wa Kenya anymore. Na nĩwona maragia kĩmwe kuma ndware nginya ma MCA maragia gĩkĩ Kĩmwe. Haya, no njuka kũrĩa amwe makĩrũgaga makĩria, no nĩ merigire tũtigũkorwo harĩa hũgũrũrũ-inĩ cia ndeto cia bũrũri anymore. Campus ĩno itũ ĩ haha taũni, ndĩrakwĩra ũngĩthiĩ any time of the day, to kaingĩ tũndiraga na postgraduate studies, no wone ta kwĩna mũthigiti kũu thĩinĩ, na wamenya ũrĩa ndoiga nĩ ũndũ wa andũ arĩa ũgũkora maenrolete na kĩ, na nĩ wega. It's okay. It's a public Yeah, it's mareka okay. ũrĩa It's a kwagĩrĩire. challenge. Ndĩrakwĩra ũngĩthiĩ wahota kuona ta rĩkuo mũthigiti ũkoragwo in that building. Nĩkĩ? Ha town. Ha town. Campus ĩno yanyu ĩ Ĩĩ, town. ngũgũchallenge ũingĩre ho ũguo wone lift-inĩ ũgĩkinya campus. Now nĩwona matinaingĩra ĩrĩa ĩ Garissa. Rĩu nĩ kũrĩ Garissa University. Moke ĩno. Moka the mainstream. Nayo yatigirwo kwanja yao. Exactly. Kuma kĩũndũ kĩrĩa Kuma gĩekĩkire. kĩũndũ kĩrĩa gĩekĩkire. Now ũguo wacoka warora investment ĩrĩa ĩkĩtwo Isiri, Massive. Warora na nĩ wamenya property icio iraunĩtwo nĩ andũ a kĩrĩma, wona rĩti ĩrĩa iroywo igacenjio igatuo something else. Andũ aya ũngĩme wamongerera 5 to 10 years, megũkorwo rĩu marorete Mũrang'a na makinyĩte na Ikuru Limuru. na Past Naivasha. Limuru na- Past Limuru. Na tũtiroiga ũguo atĩ nĩ ũru mareka, but they are organized and they are committed na resources. Igeranio igĩkwo haha, ndakwĩra ndũngĩkora atĩ kũrĩ wagĩte bithi ũguo ndegwĩka igeranio no. ageka special ũrĩa iarĩnjagwo na those who merit masters programs na PhD magasponsor ndĩroiga Atĩ nĩ kĩo matũmaga arĩa angĩ. Of course, yes. Exactly, atĩ wĩna kamweke kau, wĩna kĩo kĩu. Ithuĩ twĩkaga atĩa kĩrĩma-inĩ? Twĩkaga atĩrĩrĩ, at the very village level he macindano mangĩ tũkoragwo namo ma rĩrĩ, ti ma community well-being ya community. Nĩ niĩ rĩ, ndĩ ta kabare rĩ, ingĩhota atĩa gũkorwo nĩ niĩ ndĩ mbere wa arĩa angĩ, aya angĩ me thutha wakwa, such that korwo mwana wakwa no ahĩtũke arĩ o wiki. Aya angĩ a itũũra-inĩ magwe rĩ, kana mahĩtũka mage kana gũthiĩ na mbere. Mahĩtũka mage gũthiĩ na mbere, no wakwa korwo nĩwe wĩkĩ. Na nĩkĩo githĩ nduonire hĩndĩ ĩno ya ranking ya thukuru ya Bano, ndakenire mũno tondũ nĩndaroraga atĩrĩ, tondũ ndĩ mũrutani, nĩndaroraga ũrĩa kana karĩa koima namba ĩmwe kanyitire max, ona nĩtuge ta primary 4 430. 420, 430, no namba 2 koima na 418. Na namba 3 koima na 412, namba 4 na 5 manyitanĩra 410, acio Matinarũgio. matinarũgio. Nĩ karĩa kamwe tondũ nĩ karehe ũtheri kĩ Itũra. Na mũno rĩrĩ ona organizagwo nĩ ma headmaster kana head teacher, tondũ rĩu ũyũ rĩ bairo yake nĩ yamũrĩka wega TSC. TSC. No rĩu gaka kangĩ meroragĩra me harĩa karwere-inĩ, karĩa gakĩrũhio. Haya, mũciari nake agakiuga koywo nĩ media haha, ĩ, ithuĩ no Ngai na effort cia arutani na kadhalika, orogathirĩra hau tũgete. Arokĩraga rũcinĩ. Arokĩraga arekaga arĩ mwana mwathĩki. Rĩu twacoka twekĩra full stop hau, tũgeterera next year. No nĩ tũbataire gũikara thĩ, na nĩho ũkũrĩtie ũhoro wa manifestos na kana tũrĩ twa address ũhoro wa nĩ twakaga ku address ũhoro wa gĩthomo nĩkĩ, tondũ quality nene kana ĩrĩa dominated the political space, rĩrĩa maratũrora ũguo matiroraga members of the community, maroraga makona votes, maroraga makona votes igatarwo kwagĩa gĩthurano. No nginya tũngĩgĩa na conversation ya kuga atĩrĩrĩ, wait a minute, gũkwaga gũkorwo kĩũndũ gĩkĩ twĩciragia tũrĩ aingĩ, twĩna kĩ, twĩna indo, nĩ twa investire tene, tũkwaga gũkorwo tũrĩ ahĩtũke nĩ wakati kana tũrorete kũhĩtũkwo nĩ wakati. Tarũgamĩro hau mwarimũ, nĩ rĩrĩ he mwanake ũraikara akĩnjaragĩria haha ĩ, na tondũ mũthuri ndendaga kũrutwo igũrũ rĩ, wambe ũrũgamĩre o hau, atĩ kĩũria ndaigua Wangenye agweta, ndaririe na mũndũ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, ũranjĩra ũyũ njenjanie na ũyũ? Nĩguo ũranjĩra, tondũ we ndũrona ta ndĩna meciria ma gũtua. Ta mwanake ũyũ rĩ, okay, ũcio ndarakĩaragia mbunge, ũyũ ũrarehe ndamũrora nĩ ekũhota, no kĩrĩa gĩkorio atĩrĩrĩ, but gĩkĩ nĩ gĩcicio, ũũ Reflection. nĩguo tũhana, ũũ nĩguo tũrĩ, na Reflection. nĩkĩo twĩna njenga twaregire kũhũraga andũ arĩa mũthuraga. Twendaga gũikara tũkĩmũririkanagia Very good. atĩ nĩ nginya 2027, mwaka ũcio mweri 18, mwathura mũndũ ũrĩa mũrathura na nĩ Kana waigua ũrĩa kũrerwo ta rĩu rĩ, no wa mũratha ũkoragwo thĩinĩ wa Education committee. Yes. Education committee. Gũkũ guothe ũcio nowe No ũrũgamagĩra wa mũratha. interest. Nĩ Which is twauga true. thĩinĩ wa ministry no wethire na ta ũcio ũguo, tondũ hihi ũyũ ndĩkoragwo ĩrĩ interest yanyu. Nĩ kuga atĩ harĩ mĩaka ĩrĩa ĩroka ngũheagwo ũhoro wa haha Nairobi, ũngĩthiĩ university ĩno itũ ya nĩguo tũikĩrie, ngerwo nĩ mwarimũ mũrata wakwa ũthomithagia masters hau, akanjĩra atĩ aingĩ arĩa mareka masters na PhD nĩ akuma na kũu. They are merited. They are merited. Ũgakora atĩ acio nĩo marathoma. Nĩ wega rĩrĩa graduation tene ciathomagwo, ũkaigua cigĩthomwo ciothe, ngwĩciria tũkũria icokerwo rĩngĩ, ithuĩ magatũrĩha. Tũtironanagia tũhũ, university mũgatũrĩha, ĩtiguo tau wa ng'ombe, ndagĩtarĩ wa ng'ombe Samuel wa cooperative ũgatũrĩha, tũgoka nĩ tũkaigua nĩ DVC nĩ ũthomaga marĩtwa, nĩ DVC Nĩ academic. Nĩ dean wa faculty ĩyo. Dean agoka agatho tũkathikagĩrĩria na mũno ithomo iria ciĩ kĩrĩma, twambĩrĩrie na cooperative, tũke ũguo, tũke gũkũ Nairobi na kũrĩa kũngĩ, nĩguo mũmenye nĩ atĩa tũroiga. Tũkwamba gũikĩria tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Twĩna Ndung'u wa Ngenye, ngoretwo wakiri na ningĩ mũrutani, ũndũ ũmwe ningĩ Professor Kabare wa Karanja kuma Jomo Kenyatta University, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Hena andũ maranjĩra ũndũire, ĩ ndugire atĩrĩrĩ, na nĩ wega mũkagaga kũnjokerera mũno, mũgacokereria ũndũire maiki acoka, no angĩkorwo nĩ niĩ ndĩ haha tũkwamba gũthoma mũthenya ũmwe. Tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I'm I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man! And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on Viusasa.com. Mahale. Kwathuka warimwe na nwangu mwiraga. Alo, ndetere kawaida.